Twĩ taũni rĩ ngĩmwona atirĩrĩ hũrĩra mũndũ ũrĩa wakuĩ rĩu ũyũ mwerũ hũrĩra mũndũ ũrĩa wakuĩ tũthiĩ tũkarĩe handũ mũkawa tũgĩthiĩ ũguo handũ kũma o rĩmwe rĩ ngĩriganĩrwo atirĩrĩ twĩ mabĩstĩ ngĩmwĩra babe wakiuga atĩ babe niĩ ndiganĩirwo rĩu niĩ na mũcene wakwa na we na ndũnyuaga njohi rĩ nĩkĩ gatũmire ũhĩngĩcanie maũndũ hĩndĩ mwaragia na nyoko rĩ nyoko nĩ arakũhe maũndũ marĩa aragerera we nĩ wamũheaga mako maingĩ nyoko no iguagĩra mũndũ ũyũ tha ngarigwa rĩu tũgũteithania atĩa othe iria cia mũndũ cia mũciari nĩ agũteithagia mwana itũ no hena ũndũ mũndũ angĩgũthikĩrĩria kũhe solution no akĩndeithĩte no akĩra nĩ akĩndeithirie kũnjeheria kuo ũrĩ mũndũ mwega di mwega hau andeithirie gũkĩnjeheria mũndũ ũcio akĩrĩ kaũndũ kegekire ndakugeithia mũrori wakwa njoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra tũkũhoyagĩra wone wega na ũthereme na ũkinyanĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga ũranyamũkĩre mwaka ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm gwĩraga Golden Palm nĩ mũkawa mwega ũgĩũka ũhurũke na family na arata aku na mũthenya ũmwe ũrĩũka gũkũ wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ kwĩna rwangĩ manjĩtaga mama wa mũrĩo macio mothe no makwa na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo ũrĩa ũthiaga na mbere kũrogĩtuinĩ na njĩra ya gũsubscribe na gũshare na gũcomment tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ tondũ mekwenda gũkena kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family the only family with positive vibes gũkũ tũthikagĩrĩria andũ othe mũndũ akaheana rũgano rwake ũrĩa ekwenda hatarĩ mũndũ kũmũruma na ngwĩkora gũkona mũndũ akĩruma na gũkũmenya ũcio ti witũ nĩ kũhetũka arahetũka we are a free family we only encourage positive vibes nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere tũgĩtirikana na maica no tũthiĩ na mbere twĩkuonie mĩeke ĩrĩa ũthiĩ na mbere ũkĩgacĩra wa mbere nĩ rĩo ũkorwo ũkĩheo nĩ Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa gwaka mũciĩ waku na ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu angĩkorwo itanya rĩaku mũthenya ũmwe nĩ ũgathiĩ gwa Promito kana gwaka wathiĩ gwa Promito ũkamonia kĩea wamoonia kĩea ũkamenerera gwaka nyũmba ya rumu 2 kana rumu 3 mũgatana kĩndũ gĩtagwo BQ bill of quantities bill of quantity yaku yoima mbeca iria cikuma ũkaruta 30% na magagũbandi 70% ici ingĩ ũrĩhage oro kahora ĩtĩkĩra gũteng'era gwa Promito nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarĩria nĩgetha magwakĩre nĩgetha handũ ha gũikara ũgĩkomboraga rĩ mbeca icio ũrĩhaga landlord ndũrĩhage Promito thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ nyũmba ĩkorwo ĩ yaku na Promito nĩo maraku implementera project yo koguo wĩra waku nĩ kũrĩha we wĩingĩre gwaku mũciĩ ũthiagĩra o kahora mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩani hamwe nao na magũikie mbere nĩgetha ũkorwo wĩ mbere na maũndũ mothe makome mega tũkĩrĩkĩria njĩkana ngũrikanie nĩ atĩ twĩna Terrain Africa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matu twĩna project ĩrĩa tũrarĩkĩrie kũrĩa mwena wa Matu na broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 nĩ broti njega kũndũ kwĩna barabara na mũgũnda nĩ wĩigĩtwo na thitima ũgekĩrwo maĩ na kũu gatagatĩ tũgekĩra thitima kũu guothe kũu kwĩna street light thĩinĩ wa mũgũnda ũcio na broti ũrenderio ciringi 350 warĩha cash warĩha na mĩeri 6 ciringi 400 ĩtĩkĩra gũteng'era kũrĩa gwa na ihenya nĩgetha magũikie mbere wĩgĩre ka froti kega 0713642221 wanĩrĩ na CEO wa Terrain Africa wĩgĩre ka froti na ihenya nĩgetha maũndũ mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ twĩna mũgeni twĩrĩga gũkorwo twĩnake haha nĩ egũtũgeithia nĩ tũkũmũmenya na nĩkĩendige preempt karibu sana thank you so much asante sana gũkũ nĩ kũnyitanire rĩu rĩ nyambe ndĩmwĩre congratulations nyambe wembo hore nyoko nĩ ndĩrakuonie kũrĩa JCM thengio nĩ gwĩtĩkĩra mwathani atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku wega mũno na atuĩke mũhonokia wa ngoro yakwa ya kuma mũthenya ũcio Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ mega mũno kwa mwathani no kuo ũraigire ũrĩtindaga njĩra-inĩ cia mwathani tindaga kũu njĩra-inĩ cia mwathani ti njĩra-inĩ nĩ njĩra-inĩ ona ũngĩhoho njĩra ya mwathani rĩ nĩyo akĩrĩ ũyũ ũnake nĩ okire nĩ gũtuĩka hĩndĩ ĩngĩ ti interview ĩngĩtwĩkĩra nĩyo ya magũrũ igũrũ mũno ũyũ nĩruo ndoya magũrũ igũrũ ndakiuga mũtheke ke njũke na karinda
tondu ndi ngianga mubuto niguo wakionekaga no ida gaka ari me kiuga atia no ni gaka ni ngiukire na riri in case ingirwo ni record ukagiko no kuya gacuka gaka ukaigirira uguo riu kau ndiko ge guturendi riu thaa ici gaka karagitire ndini kigaka na ndagikunika ndikuya maguru muthe nderigwo ndiroya maguru ta buruka cia ng'ombe nderigwo atiriri ituramiro riakwa mari uria ati na mwiriri waku mwiriri wakwa dada Sara ndaigire gwenda guguthambia na gibao utamenya nderigwo atiri kanzu ni yakwa nene atia ariga arathambia mundu kuringana na kiuga yakwa ni kinene nderuo ni gibao gibao au dada Sara nake ni aranyoneire acio ngeragithie tuhu kwenda mundu arathambio kuringana na uraigana karibuni sana. Asante. Thank you so much Wanja ndwambe tugeithie we tondu kiri mugeni guku muriega andu a Murio family nie ndi kuona ndio sawa na Ngai no amenyereire karibuni ni urahutire rwimbo rweru uraigire ati we uririagira mita-ini wega uraiga horo wa rwimbo ruria ndirakwirira tutwarĩtie horo wa ruo hĩndĩ ĩrĩa jakio ni rwimbo rwega rwa mapenzi wega muno tatuira na nyota endo ngahana athwariga weru ĩrĩa ĩriragĩria maĩ na rĩnyue nyoto mĩthire ngĩgĩa na wakwa na nĩ wakimuona aheaga wendo na atigũcamacamithio ngatigwo na thuti ya wendo no tigũcamacamithio ngatigwo na mĩto ya wendo nyoko kaĩ mũmaku sasa ndima tokwirorera maundu na gwithikiriria agutiga muthurire guthuthuria maundu guthuthuria ugaikara uguo thikiriirie tugeithie baba witu murega thikiriria awa Murio family the Murio family iyo nyoko ukaindo nyoko ĩ guku riu ri can you introduce to us who is nyoko to you? He's my husband. Kana urenda njuge no uyu niwe muthuri waku wakari wene ati witu ti witu ni wakwa uguo mundu reciria haya ati no atuike witu nake ri ai pole sana niki wakindora wega ndora nyoko ahoreirie uguo ndararia nyoko ndararia muno no he handu angikunywo binio ndio ni aiturura tuwakinie rwimbo rwega muno Sunday ta tuhutiri kibungo kimwe mundu witu indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoima kuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Maria ngereire no ni nyiki njui. That was powerful kuina kanitha. No yotahotire kuina. Tondu riu nyimbo iria kĩinaga ri. Itiragocithia. Itira ka Ngai muno. Ndukigwetage Ngai riu. Ndahe okanda riri ukagwetaga Ngai thiini wa nyimbo ine icio. Urariganwo ni ati bishop ni arahire gaturwa ndiretwo evangelist Wanja Asali kuri ugo ikirafu-ini rutaramenya ndaheirwo evangelist gathio ku ndarikia ngaguthithia kigoco kia itha ngacoka ngamwira kiu kigoco nikio kiu kigoco rikia baba haleluya ndimuraja kaja leo na ngoma na gita orera awe ciothe ri no akibaya ngoma niwe munene wa idi ni akiri wari muraika wa nyimbo kuria rugongo mukenda gutua atia ndi wa ngoma akigutuika ati industry ndo yakanaga mwaki ero industry ndo gathakira yo nyoko kwanyu niku uciarirwo ku nie njiarirwo mwena wa Naikuru itũra-inĩ ria Bahati ngathomera kuo ngagimarĩra kuo nginya riu ngoko mathiro-inĩ Nairobi riu nikuo guthoma no giki ati warikia ri we uthikiririe story tondu hena maundu mekugwetwa haha utari waigua riu nyoko warikia ri thukuru ri wokire Nairobi ndokire Nairobi
mwena wa Limuru kuria kwa heho kwa heho ndukangigira wira kuu Bata ngiruta uguo no riu twakirehagwo tumaca maca ma mbia yukora te Fortnite ariho 290 ni ndu igiruta kiu riu ngiona haha ri haha tiraka bururi hindi yo wina family hindi yo ndire family no ndurake akuruma no nginya ukire mundu rume ruga wa nguhoere uhoro nginya ukaruma ona ungithi kuuria itura ri ni moi mwanake reke ruta wira ona wakurihwo Bata na kindu mwena uri ungi ndaremaga kihinya we recruit you to the Morio family, the truthful man. Ona gacagua ni ndimu interview haha. Riu ri ni kuraruta hindi ari Limuru. Riu ri ku Bata ngiruta wira. Ugikare ku nginya ri? Ndaikarire ota mieri 6. Gicoka ngiona gutironia ngicomoka. Ukiona ku koimo no riri? Koimona muri otathenge. Kiuraruga ndaingire matatu-ini matatu wiki ndeikanga nginya ndereba wega andabira ota miaka ta 10 miaka 10 wikanga riu ndeikanga ucoka ugituika ndereba no ikanga no ndereba to no rikiuga ni githie kiuria atiri ndereba na ikanga no korwo na mucara muingi ikanga ri mucara to no rirakeia to no urakirihia riu haha to gukihia ni injini wigi ki ngaigire 3 haria to gukirihia ni riu ri wariki hau miaka ino 10 ri ni uraina hindi iyo ndainaga na ku bafu na ku gicagi no ndu amenyete no wine ndakiheo kiu ndakimenyete tene tene undu ria munini ugucoka kuina ri acokire kuina mwaka-ini wa 2017 riu kurekodi rwimbo no hindi no wikanga ri ni uhikanitie hindi iyo asa ndihikanitie no Chiefs Fuga undu we ri ukora Ngai ndiri mundu maingi baku no we ukora Ngai na maitho kwa hanani arake ngwicira atikirie wire kigongora-ini kia Ngai wega tondu wi mundu wa ma gucenjia ritwa riu ria nyoko ya Njeri ndite thingi ya Njeri Raigua kwiro thingi ni mundu virgin ndonaigua bishop wauga uyu niwe urathukia we aturite wi wa Ngai ndurite mwena wa Ngai aigaga shalom ni thayo aigaga shalom thayo wa Ngai riu njurie riu nyoko witu ri ugucoka ukagwia family ri ariona kaundu abohorere meke tuheo story ke nguhungire uhoro family ndambire kugia na igithira ya githire before ithiite ugu ni muona na muhiki kijira ndego kigwa kuhura nguo ni muroko kihure na agiuka oka hurire nginya kihura kijira uri urihagia bia cigana ajirire hamwe nanie nginya bia guthambie ndamuria ni bia cigana kuhura nguo ajirire hamwe nanie ri kundiha ngiri ni ngiri imwe hamwe nake gitukanirwo nderwo ati ni ukumuhe wira wa guthambia ni aguthambia haya athambia ne kuinuka rekio njiraga hamwe nake ni ngiri koguo ni Ngai waku ni ngumwenda utagisturaguraga you don't riu njurie mwana witu ri ukihurirwo nguo njumbe igithera ukirugirwo no kiria murugi no yaraheragwo uriaga ukaria nginya uria ukurugite Ngai
ciumagara muciĩ ngemi ciumagara muciĩ ke mwana akene nĩguo tũraiga ke mwana akene mwana wa kahĩo na mwago ke mwana akene o rĩrĩa Ngai akĩririkana mwana nawe wakĩrehe maũndũ maingĩ nyoko itũ rekeo nĩ ũtheri rĩu rĩ nĩkũrara thiĩra kĩrĩa ndĩrere atĩrĩrĩ nĩ ũkũrĩa ndorokere ngũrĩa na ndĩgagũre ona wĩra ndikũroka ũkiuga ngari ũrĩ ikare ikare ngari icio ona ti ciakwa ona yathi gũthi wĩra ndabutwo nĩngeterwo ĩngĩ nĩ ũgeterwo ĩngĩ tondũ bedroom ĩno ĩroneka ĩno mũndũ arathigire njaga rĩ na gũti wĩra mũru to ũrutaga wĩ njaga nĩ wĩra mũru mũno ũthiginaga ũkendie mwana wa mũtumia na matirĩ ngatho rĩu nĩekũregera gwaku ndaigana kuma nĩ watuĩka mũthuri ndatuĩka mũthuri nĩ mwatũnganĩte nake hĩndĩ ĩngĩ by the way twacemanagia tondũ rĩu rĩ ndĩ harĩa ndĩ kanene nĩ ũragĩkĩona nĩherwo thiĩ ũkarũgama ũguo kaenda gũikara haha mbere gatie gĩthiĩ college Nairobi ngũrie kĩũria rĩ gĩkĩ nĩ personal no ũcokie na no ũrege gũcokia ũtereba-inĩ waku rĩrĩa watwarithagia ngari rĩ mwanatũngana na mũhiki mũgatũngana nake matatũ-inĩ na agagũkĩgĩrĩra na ũgathiĩ ona karĩ ũmwe niĩ ndimonaga steering tarĩ kĩ ona ũrĩa ũrekĩra ngia haha akengire ũguo akona akangia nayo ngũthi gwĩkĩrwo Ngai nĩ ma nĩ ũrakũribaite kwĩna JCU wĩ mũndũ wa ma ĩrĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩte igũrũ na thĩ we nĩ ũranjuga atĩrĩ ona mwathani agakũhe muoyo nĩ tondũ wa kwaragia ma kaba kwaria ma na nĩ story yaku ũraheana ti ya mũndũ ũngĩ ti ya mũndũ ngũkĩrakara rĩge nĩ story yakwa ndĩrakĩheana rĩu rĩ mũgũikara na mũtumia ũcio nĩ tũgũikara tũgũikara ũguo rĩngĩ kĩhiko gĩgakĩrema kĩũrarũga rĩu rĩ nĩekũgĩa mwana nĩekũgĩa rĩu kĩhiko rĩ nĩgũcoka kĩreme nĩgĩkũrema tondũ wacoka warora rĩu maũndũ marĩa ũragerera rĩu nĩ maũndũ maritũ nĩ mũndũ ũtangĩhota gũkĩarĩrĩria ningĩ nĩ kĩhiko gĩa circumstances no menya rĩngĩ mũndũ sometimes mũndũ nĩatũngana na Mr kana Mrs Right ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩngĩ nĩma wega rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ watigana na kĩhiko ndatigana nakĩo nĩ ũgũcoka ũhikanie rĩngĩ wega ũtarakinya namba ĩrĩa twĩ nayo haha rĩu hau no direct rĩ atĩ ndingĩrĩte irima rĩngĩ nĩ rĩrĩ we watũngani na nĩrĩa kindagĩkanĩrikana na Ziggy rĩu nyoko rĩ nĩũgũcoka ũine rĩ kũina ndainĩte gatene 2017 ona kũina nginya 2007 2005 2006 ndainĩte no ndakĩina nyĩmbo ingĩ ona ndũngĩoya nĩ kĩũraina nĩ ũthire warekonda nyĩmbo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na computer atĩ cia kĩrĩa wathiĩ ũkaina direct ũkanyita maiki ũkerwo uko sawa ũkaringithia hũra rwĩmbo okĩrĩa ũrĩhũra nĩkĩo kĩ hau rĩu Ngai agĩtũteithia tũkĩingĩra digital ũthiaga ũkaina ũru ũgethikĩrwo kĩu hau cia ũgacoka studio ũkaina ndũngĩendire gũcithikĩrĩria ũguo ndĩrĩ mũini wa gatene wĩinĩte nĩ harĩa ũtaraimĩkire wega ũtaraimũkanĩte we watũngani na nyoko kũ rita rĩaku rĩa mbere kũmwĩra for the first time ũkĩona ĩno nĩ nyoko studio agĩka atĩa okĩte nĩ wega nĩ rwĩmbo agĩrĩte kana okĩte kũu ndiũ kana nĩ rwĩmbo arekondete agĩrĩte kana aingĩraga arekondi kana aingĩraga kũ book studio ndiĩ ndamũria hau ndiĩ ndamũria hau kana aingĩrĩte kũ book kana kũrĩha studio kana yani ndiũ nĩkĩ wekĩte nyoko wathite gwĩka atĩa ndathiaga kũgĩra rwĩmbo good no na wagĩa anja ũtũrĩte rĩu ũkĩona kĩmwana nĩona kĩmwana kĩingĩra
Kimwana ri kana gategwa yoka ona ndiare na wira wakio kwa hinda riu ni kuoya kimwana gikiri kia thukirie ni kunjariria ni gigukwariria hau kia njuriirie ati wanja ndakuhoire korabo kinyuma hau ndari he kimwana giki kia njariria ni atia kagucoka we wari na meciria we wari clean ndari very clean ndia mwiciritio uguo no tocoka twanje tuikaranga twarangia ri agigoka kunjira ati nanga ni nguonaga uguo ngakwiriria anga ni twara kiuguo ngakwenda kana ria maita macio mangi mothe tumitite ngakwenda ri ni ngoretwo ngigwiciria kana kiri ndamwiciritie tene ni hario itangia muririe ona njiririo uguo ngimwira haya kai weciragia atia nawe we nyoko watungana na Wanjari, you know, for the first time ria watungania nake ri heno ndwokire meciria-ini maku na mundigano sometimes ndu arume nitumenya ai na namba iyo ti njuru ni hakwa hokite kiundu kia rwimbo korabo korabo ndigucoka ndiciria tugucoka tuinenge ukiria muini talire nginya muini igakora muini aria muini muini aria muini riu ri ngoria Wanjari mundu waku ri ni mwambia gucenjania contact we ndwakiri kihiko-ini kingi ndiagikwirire tuhe we are here ringi wage ona uyu agithikiririe story wari kihiko-ini kingi hindi iyo uyu ari kihiko-ini hindi iyo right ati riu ni kiu arauga kia mundu warire na ngiri ai muri agu akuhi arie nguo rakirokera ndira haria ndakaria ri arie murugi racoke amurokere ari ngiri mundu ucio ndarĩa no ambirie gutura atiriri kana after ya na ngiri niongereire ni undu wa gukirokera rongereire ndingiongerera tondu agreement yari ngiri ungiongerera ongerere ki ningi onake no akĩiguaga wega ũndũ wake kana onake arakĩigua mwago rĩu Wanjari mundu rĩu ya Ngai ndiroga ndangĩamwona ũguo na ngiri arĩa ũrĩte nguo ũtiga ũgĩakĩmũria boys cia nguo ngiri yarĩ ndaroraga ngarika nĩ ngiri iende sana tũgũtindĩkana na nĩ ũndũ wa ngiri ĩyo ngiri harĩa ĩyo nĩ yatarũkire yacoka Central Bank ona ngiri ĩyo kũmwe no ekũgĩra nayo mũtu koguo noyo marĩire noyo mũndũ ũcio nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩirwo wega ndũkanathakĩra makanga makanga no magũtuange ũru mũno na ngiri nacoke mũrĩe ngiri ĩyo nake ona makĩhũra mbũndi andũ maingĩre mũhũrĩre no ũcio rĩu rĩ Wanjari mwatungana mũndũ waku rĩ rĩu rĩ o mũndũ mwe ena challenges ciake cia kĩhiko rĩu mweranaga atĩa rĩu mwatungana mumanagĩrĩria atĩa ndikĩikaraga ũguo rĩngĩ agoka ndũkoe magũrũ igũrũ umuthi ndingĩoya umuthi ndĩna mĩtugo ndĩraigua ndĩraikara ta mburũka cia ng'ombe ndwamũthikagĩrĩria ona no akĩaria gapati kau tondũ nĩwe ũkoĩ mũno tondũ nĩwe wahũragĩra atĩrĩ nginya ndĩ gwaku kaĩ mũthĩ tũroka taũni ngamũria rĩu taũni rĩ ndigũkaga taũni ũmũthĩ no ngorwo nĩ ũrenda njũke rĩ no njũke tũkĩarangie
Ona nike nyoko without mentioning names na go into details ri mundu mene agiragira moritu thiini wa kihiko muno maundu maritu wangiona ndingihota gutariria no ni maundu maritu tondu mundu me akwa getha thayo tire kindu kingi thiini wa muci no igwa nduri na thayo ndi na thayo ona nayo gitira urime kinyie nginya kwa neighbor utari na thayo ri cio ni wira wa ndwari na thayo thayo no guo mucie riu utari na thayo riu no igwa ni ukwenda somebody ni arume ingi muno to be serious ri arume ingi muno ngithiwire mundu mero kimathina mari aragerera tondu aikoro mundu me thina wake ni muhiki no acovirwo ni muhiki ungi Ngikorwo guthi kwira mundu rume acoke mundu rume ucio athie anyinge atirithio kuo ri riu ri njokori agakuhurira akuria wi ku mundu witu ni ukwira mari aragerera ni njirire maundu maingi muno no riu ndungitindo kiaria maundu mao of course no ni akwiraga no ni okaga kanjira hey ni guoko kuhana 1 2 3 mundu 1 2 3 1 2 3 uwo na beta kancelari ni nanta kancelari gakimukanza ugathikiriria gakimukanza no undu ta gwika na ni mani tondu ni agite thayo njarie tondu ndahota we kuharia karugano kauri nie ngicemani nake akoretwo ona bena muhiki oranite nake ta wiki imwe atiganite no ri ungi mari onake ino nyokori mari onake riu muhiki uyu ri riu onake uka kuhe story ri riu aheaga muhiki uyu wake hera uyu omanyitana nake no tumenyerete nake twamenyana nake na no ni aronete ni woka wi mucere no we wi mucere na wiki cigana na wiki imwe wiki iyo wiki imwe ndoka ndi mucere na wiki imwe riu ri muhiki uyu wake riu tuokaga ringi tuokaga muhiki uyu ni amuhete kawendo keho riu akaga kanja riu akenagio ni muhiki ucio muno riu na nie ri hindi oranjihe ndeto cia muhiki ucio ri ndigwa kiundu kiuru muno tondu tiguo ngienda tiguo ingienda korona no wanjire horo wa uria wi kuria mucie ucio ndi tukumenya tukundira riu woka riu ni oka kaundu kangi riu ucio woka ri nake akigia machungwa kiariga gwatire ni kiuyu aretha wanja uguo hindi ciothe maonana na wiki no ringi ni aramwe ndi busy muno no ona ni uranjetha to ni arona hakuiturura na ndarahota kwira uria na we ni urathikiririe ta muciari kana kansela ndita kansela utararire aikori utarari gucoka ari client niguo nginya njira te hanga nigwiciragia gakaundu kiki nginyona ta ndirakwenda ri na twarikia na twekira saini na rugano rwathira we ri ni uramu uyu ri twi tauni ri ngimuone atiriri hurira mundu uria wakuwi riu uyu mweru hurira mundu uria wakuwi tuthi tukarie handu mukawa tugithii ugo handu kuma ni ore mweri ngiriganirwo atiriri twi mabeste ngimwa babe wakiwa te babe niĩ ndiganĩirwo rĩu niĩ na mũcene wakwa na we na ndũnyuaga njohi rĩ nĩkĩ gatũmire ũhĩngĩcanie maũndũ ũngĩkĩhĩngĩcithania how can you do such a mistake mũndũ sober gĩcaca makĩarĩ mũkawa ũcio rĩ yani kĩahanire na we nĩ wamwĩrire amwĩte ĩĩ nĩ kũmwĩrĩte amwĩte no ndikwenda no ndiuma na intention njũru ndakanone atĩ ta ndarekereirio wana ruo kĩona kĩna marie na kĩ ũhoro gĩthira rĩrĩa rũgano ruokire ũgĩtwo by mistake babe no hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ babe mwarĩ o mabeste ndatuĩkĩte babe no harĩa rĩngĩ ndonaga nĩ aramũrekereria wana na nĩ wa wiki hĩndĩ ĩyo bohorere hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩno mũretara kamũcemanio-inĩ rĩ orĩrĩ nyoko nĩ arĩte ũkĩ Mega. Eo ne babe, ira mekira right. Nyoko ndo ni arageri kuhitha. Aiko ni ukirite ukiri. Na thirikari ni ukioete. Eo theri. Eo ne babe.
Nyoko ngati mundu ndari mundu mwega uyu ni Ngai uhoreretie mwega tondu riu ri we nduramenya wendo uria na riu ringi wendo woka riu ri akiumaga bunjo ne kuhota kuhoreria riu menye riu kana ikuina ta Ndemethio horerai mutikaro inyuothe rothi tondu riu ri wagiroka ngikira gicanja mukawa-ini na ni wene uma tukaria rucio ucio akieherera nayo gitigo wi maini gitigo riu ndi maini nake Ngai waku ma kana Ngai wa wanja Ngai ne ugire ndigaikara cinko ai Ngai yandikitwo haria wanja manduga ikara wi cinko riu njuri atiriri mwana witu ri hindi mwaragia na nyoko ri nyoko ni arakuhe maundu maria aragerera we ni wamuheaga mako maingi nyoko no iguagira mundu uyu tha ngarigwa riu tuguteithania atia othe iria cia mundu cia muciari ni aguteithagia mwana witu no hena undu mundu angiguthikiriria kuhe solution no akendithite no akera ni akendeithirie kunjeheria kuo ore mundu mwega di mwega hau andeithirie gukinjeheria muciĩ ucio akire kaundu kegekire we Njoko ngurie kiuria ri haya we ni wamenyaga wanjari o kuria rĩrĩa rima kuria no wamenyaga hindi murari nake ndamenyaga ni mwaragia nake nawe wari undu-ini ungi ndari undu-ini riu mwatungana andu eri injured andu eri mena nguraro ngurariti mwabangire kwihonia atia to riu ri ainjirwo kuria no ainjirwo kuria no ni mwatungana andu eri maragerera kauritu-ini kamwe nigetha murute giterenge-ini giki ri hindi muhimbanĩirie ri mukirana ri niguo muthuwo kuria ngaigiri gwekire uguo he handu ni ndakuririe he handu ndabangite ka group kandu tacimanagi nao na ndamuingiritie group iyo he kundu muciĩ twathire kwa mundu riu no ndamuingirie group ya kuthie kundu twathiaga twathi kuu tigwo tukuingira ngari-ini he kundu kwari na mwana twathiite kuona no yo ariho kuu twathie kuona mwana ri ni handu banana kwa mundu murata witu twathi kuona mwana ri nginya muhiki uyu wa wiki ni okite ni okite na arata itu aingi riu moka ri we oka muhiki woyu tondu no wake ri na we ndwari na thina baithe onake we ndari na thina we okari mugerire ithueri mwino uyu twino stage haria umire kai irimo igiri tukimugira tukimugira stage na tukimurehe event-ini iyo na tuyuka na nie ndire kuu twauma twiku riu hau kiria tu event-ini ri ungi mundu ugiuka agitwira wanja ndi handu hana stage ki oya kanja tuthi tumagire ngarigwo niki aratinda akinjira tuthi tugire ng'ania ni akinya o tuikaranga tuthi tugire ng'ania ni akinya riu stage tondu kahari ka distance gakuma ani ka distance kari karaihu no ngiye tungiumire ukamugira mugacoka tugacoka o tuikaranga no ranjira atiriri ai tuthi tumugire ngema riu onayo ni nduthi no aja tuthi nawe arendo we tugithie ndagikio ndakwira reke tutwe tondu muthenya ucio wakiri wa sherehe ri muthenya ucio no na riu tuingira ngari na kinjati toka tuthi haria ngari ni ngwire tuingirire ngari-ini hau oku ni kahutuko-ini tuikara hau ngari-ini kingira hau thutha hau niho nderagirwo atiri riu no menya riu wanja no tare ni tondu ranyona gutwaritwo ni mundu wakwa kuu na ni drop na thie nake uyu ena iho igite ha nathie wira wega riu twi hau uguo riu tukinji story iria akimete nie ningeretie kuhoreria kugwa kwirigereria kunyitanu muno na nie muthemo turaikara nawe na themo turaria muno ri themo ndirakwenda na ngoro yakwa ni kwendete muno kiki ona kerigagwo kari kandetereire njurio we nawe ri ngoro-ini yaku waiguaga atia wega Ngai akunyitire mugogo unyitiirwo kwanza riu kindu wendete guti kindu kiuru ta kureherwo kindu wendete maitho-ini kwanza acoke akwire ni ngwendete undu ucio riu igua nginya mwiri wothe wethithimu ukaigua nginya tonge kurumanirio hau ngari-ini iyo
Nĩ akurumanĩrie. Asa. Amo watarire muno. Abiro ndakũrĩa irio senti. Nĩ akurumanĩrie. Asa tigetikira. No. Asa. Kai. Waigua gĩa kana ũguo. Rĩu rĩ. Tũha ngari nĩ tũkĩigua ũyũ nĩ arethana. Ũyũ mũhiki ũyũ. Nĩ aroria mũndũ wake athire kũ? Mũndũ wakwa athire kũ? Mwĩ ngari nĩ mũkirĩte ki. Tukirĩte ki. Akĩũria mũndũ wakwa athire kũ? Rĩu ndaramenya atĩrĩrĩ twĩkũ. Agathiĩ akaũria he mũndũ wanũtire twĩ hau ngari-inĩ akĩmwatĩ ndatindio getha mũndũ mũgima tarĩ mwana. Athire kũu bara no nĩ aramenya twĩ agĩtũgũthĩra gĩcicio. Ngari kĩmũreka ngari-inĩ ngwici. Thamiri yake no yamwĩra gondũ. Yamwĩrire nĩ kĩmũreka ngari-inĩ tondũ ũringani atindire agĩthiũrũrũka gũkũ ũguo agetha mũndũ wake. Kĩmahatirĩ ona no kwaria tũraria. Ũyũ tũuma ndaiguire oria atĩrĩ kauma kwari kĩmũgĩkaga na wanja. Nĩ rwĩmbo tũkwandĩkaga. Nathire ngĩtheka. Rĩu rĩ he ũndũ ũtarĩ ũratũrĩkĩria hĩndĩ ĩyo mwĩ ngari-inĩ mũkirĩte ũguo rĩ mũndũ nĩ akwĩra nĩ akwendete. Nĩ waigire nĩ mwendete. Rĩu ona nĩ kuga kana nĩ kwendete kana nĩ kamũnyua kisimu ya kimataifa. Ke mwana we nĩ ahorere. Mwana akairĩtu ona mwana. Ngai wa airĩtu agĩtawara kũu. Kai. Yoko witũ Ngai agũtũrie muoyo. Amen. Rĩu rĩ, you know, have you striked a deal? Hĩndĩ ĩyo atĩ you know now this is what the way we want to go. Rĩu nani rĩ hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ mũndũ wekundĩirio kanyamũ na ndarĩ mũndũ mũkenu. Hĩndĩ ndahotete gũtiga woka gũtiga thutha. Yes. The following day rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ rĩu kĩrarĩ kĩroto kana nĩma kana ararĩ cirarĩ o nyamũ-inĩ cia maũndũ-inĩ make ararĩ makĩrĩ-inĩ make kana kĩreke nĩ ngweterera hũrirwo gathimũ nyone kana ararĩ serious. Hai rĩrĩa ahũrire thimũ kwanza hĩndĩ ndaiguire baby weko kai ũgĩtwo babe na ndwĩrĩga gai na hĩndĩ ĩyo gũkũ kũngĩ nginya hũragwo na thuburia ndamwende nyũmba wĩha cui nginya harĩa arĩ nĩ ihenya rĩu kwanũrana kana ĩrarĩ aturu nĩ kwanũrana kana ke mwana wende akende makanga witũ rĩ mwana wa kairĩtu ona mwago kai rĩu njũria atĩrĩrĩ ũrakiuria kĩrĩa andũ mangĩenda kwĩyũria nĩ rĩrĩ rĩu already nĩ mwa strike a deal nĩ mwendanĩte ũyũ kĩhiko-inĩ no nawe wĩ kĩhiko-inĩ mũkũhotate exit plan yanyu nyoko rĩ we ndwahota kwaga gũtũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ we tũhe exit plan mwamĩbangire atĩa mũria wanjũria nĩ kĩndũ mũria you know nyoko rĩ we rĩ reke we tũhe ũhoro you are more truthful rĩu exit plan yabangirwo atĩa iwai we wĩ kĩhiko-inĩ nake kĩhiko-inĩ nĩ mwa strike a deal tondũ rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndatũngana na Mr. Right mũndũ ndũrĩte ndĩrirĩirie nĩ oka amefika rĩu rĩ andũ arĩa no nginya tũkĩmenya ũrĩa tũkũmeheria gĩthabu-inĩ nĩgetha deal ĩno rĩthiĩ na mbere. Okay he handũ bũrũri mũgima ũkirĩte ki wanja nyoko ekirĩte augio yathukirie kĩhiko kĩa na ndũrega gũthũkia na thũkirie ndarĩ no horo niĩ ndigotire gĩthiko kĩa no ũyũ ti mwana sijui watu wanaongea vibaya huko ni utikiriko kia mundu thukite na nyingi gutie mundu wiragwo atiriri wanje gutura kikwa nyoko miaka yothe kana gutura kwa ngania miaka yothe kana ki andu ni maragia wana guku social media mauti maundu ma gutumakia tondu na mage ni waguthukia kiko kia ndi kithiko kia mundu ndathukirie we ni kiko giaku Ngai akuheire thank you kwari ugo na Ngai akuraje eteria gacuba kamwe na ningione mwago yo akwa ti uka gugutheria haha riu mwana witũ rĩ you know exit plan yahanaga atĩa he handu ndahuritwo haro yahanaga ndacina gĩtũmi kĩa hũrwo ndahurirwo nĩ ũndũ wake ndahurirwo nĩ ũndũ wake mũndũ ũrĩa watwĩrire interview-inĩ ĩrĩa ĩngĩ
wathia kuhoreria nguraro ri njamba ni we no okay geithia we ni ukona ngaidi we honagia iri igurarite ri yo anoro Kristo message eho kinyandikira ona riu kuma ngatuikara kuma tuonana nawe nginya thia gwakwa riu kindu ndireka no gwiciria ni ndiroria uria tugwetha nyumba ngakituke haya ndakora nona message iyo yatumire hurwo ndari wakuragwo in fact ni ngai waregire nani haru ndahuritwo ri think kohe mundu wanyonire mundu angecia kuhuruka ndirahuruka riu njuria atiriri riu hau ri nona riu after haro riu uyu amenya ndi muhure uguo ri no kunjira njiri ume athire kindwara thibitari tukiuma thibitari tugithie ni uka gutware thibitari ona ndamuhurire bisoria hana mundu no wa ngai mundu no wa gutumirwo ni ngai na kimuhurira kinya thimu ukahurira mutumia we kare ji oraruta mutumia we kwende ukaiga ukahurira mutumia we mundu ni ugurukaga we wapenzi wewe akihura thimu ukuhurira mutumia we atia uguo riu hindi no riu ni nyumite kuru ndangihota kuhura tondu riu ni thimu amuhurira na nie ni ngumite nagathi akenjehera hari uri no uhote gukinya hari andi kimwira wega ngiuma riu no kahuri ndekirio ngikira macicio ngikira mask ogethi nginya hari ari munene uyu ndwara thibitari kari mundu mwega nu thibitari tukima hau menya Psalms 43 yugaga ni oy kuhonia nguraro na to bite the wounded woods ne njamba ya ngai ino ya no Kristo we mwenyewe ngithi gucokerio pole wi murwaru orerete gaya kirio thio murwaru hindi ni urathambio tada na saro gwa rathambadia hindi uri gwa thambirio ria mbere mundu ungikumira wa guthambio ukirwo pole ngirwo pole nderwo pole ni na ni pole ukimiamukira wega ngenete aha maundu makiumire uguo riu hau niho hari mucomokere wakwa riu we nyamba ni yakomborera nyumba ya ngomborera nyumba ndakomborera nyumba riu exit riu nona plan ya ku ya mbere ni yambiriria ya mbere we ni wehera ndamba ndehera no ndine maguite kindu uyu itene maguite kindu riu ri uyu no araikara akanjuria atire wina ku ati uyu madendo coke nginya kahuthira mamua wao gukunda uri ungi tondu menye mundu agiaga batendwo ni ungi kaje kai ku riu nyingire uraiga riu tunine maundu mayo uguo agatwiki atia ngimira riu ngimenya haha ni gwa chance ga kugira indo ciakwa ngimira atiriri ni ndiroka ri ndamwire ndiroka ri mundu ucio akenire gikena no ndo ithiete ngamenya umuthi ni ndirona ugukorwo handu hana na ni kuma thaa 10 cia muthenya nginya gugakia rucio riu exit plan yakwa riu ndathire gwikira oko-ini uguo niguo thie ngome kuu eri riu ngirite nginya twabanga nginya uria ndiriuma uyu niwe bangire nginya ngari iri kiria gigiakwa riu mundu waku ni wamukorire kuu a nyumba riu ndakinjetere tondu mwire ndiroka riu ri uyu ni abangite ni abangite andu ake atatu aikara mundu me ngoro nene you have a big arahurira andu eri atatu akamera tahurira iwanja mumurikane sawa riu ari makanjiria wanja kwa ikaira thuru maroria na giplan tondu maramenya kuri andi sawa sawa ndi sawa hindi ni ucokanirwo na uria no ni exit plan muthenya ucio na ni muthenya wa kuma na ni gukoma kuu ndakoma na ndaingira rucini nigetha nyume muthenya ucio ini ithu ndamukora kuo ndamukora wega no ndakirumire kindu ndagukiruma ate na ndamwira ati ni toro ria ndinaguo hana wakwa ngoma ona ndi hindi we maundu make ni urikirie wega toro ria ndinaguo hana wa ona ndiwe reke ndiciguagira ura ke njigue igua horo ke nguhungire ndeto tigithi uguo gikom ngimwira ndenda kwamba gukoma ngiri uraria ki gatu kunywa gatu ki ruga kamucere
ndokira ndie nyekuruga hindi riu ni guthaithwo tondu riu arenda ucoke na ninge mea no ti ndokiruga akiruga kamucere nie ngikoma ne wikira na ari kanyama wega na kanyama wewe wa Ngai munene ngikoma Ngai waku tu wa boss tu wa protein huthu Ngai waku wa protein iria nditu gatoro agithondekwo ngithie ngicungira ku no nduri toro no ndire toro ndiroria uri thongari Jambe kiharirie githie Jambe kiharirie riu ikumikijete nende job kana tuthi nawe riu ona kanga ndanjitikagia kana tuthi nawe acha nirale ngamasa ni ndigwa guthi kundu ndigwa toro ndigwa ukoma nona uguo gukuruka gwake konia ni ndeka thate acoke ndangiangorire niwe bangite wega agicetire gakari na igakando ke gakirurumaga ikarakoria ukiuria guikaire atia ka ore thikara kumwira ni uguo ngari ari hau gate-ini indo ciaku gikira ngari na ciake ukimutigira ugithie nake mwanake ku hindi iyo ari gwake ko ni kwanyitanire kuria gwake kwa mwanake ucio koyo uyu ari gwake oyo riu ndagithia gwake riu kuhinda kiu turaria ndakirio gwake ndagithiaga ndagithiaga riu muthenya uria ndarandie na indo ciakwa ku nyumba iyo akomborire ri ndarandi uguo ri nake ereganirie na gwake hindi iyo ni ekuregera gwaku na ni gwake niho na riu giko bathewe niwe mwene ku na ni gwake akirwe mwene kamwana ni gakigira gwaku mwana ni goka ikara njira atiriri tandu aratukagire nguo tugathi tukarurumia nginya ngari oya kahura thimu tabangira nguo ciakwa ndirathio handu hana agabangirwo agathia koya kama nikiuta kari bataraingira kama ni ngoka rucio zui wakuri ciothe ci gwaku ndekorio uguo o akigiraga 2-3 ndenda nguo ena ciothe ci no uyu no arariha kuria na ni mundu mwega you did good wakire wega we muthuri responsible riu ni mwambiriri riu mukiambia guikara hamwe ure ne menye riu mueana riu waku ni akimenya ni wathie agikura thimu akirega kuona ona menyete nginya ona itaumite ona itari ndirauma ku ni oi mundu wa nyoko ni aramwira ndiure maragie no ajithie maragie iriku no asa ni tutiaragie ndo tondu ona kwaria gwake no irumi ori ni warikaneti nake so rogo gathimu ni irumi hua ro ne ke uro ndingioya we ori ni waimite ku ingi thimu ni yakwa gukioya ni kina riu ri bwatungana ironda ni ciahonire wega nyoko are you happily married few you know you feel atuyo niwe few no ndangikuria mutwe ndangiria mutwe re kuria makomoni ukiria mutwe ndio kumucenjia gia wega riu rega gutuhega story ha nyoko na agitwira challenges ya nahetuka kuri guothe nahetuka na ngiona story kau ni kambiriria ati ndimakaigana hikite maita meri uguo we no igwire story iyo ndacoka kumithikiriria nani ngitukanirwo muno ngaigua ino reto na ndimiui nimenya ema uko niko ni family anga wa muri ofiu tondu ari ndetungiwa ndiciui ndiracigua na andu uri ari boja kabuhiki we barathime gukira akawothe we kuwa he baitu baria wendwe wa keri andu matuagira andu cira ta riu nona mutumia uria watuire ura no wahonirio andu uria wigatuika wa maraya ora mu maraya ri ati oiraga andu thakame chokorere kuhutajira Biblia ritere muno Tio me badai ndaro gwari wa 21 Jigu ndeke gwathia Ni kwanyitanire guku Wanyitanire andu ari baraire Riu wanja witu riu ni mwekora mwekiko-ini na nyoko relationship ari ni maremio ni kumukinyira mundu waku ndaukinyirire
Nĩageririe kigeria kiremo tondu riu no amenya mundu arikia handu no ariki ni wariki na we ni wakiona mwago na nie ndakiona mwago na ningi ni ndona thayo uria nduire nyendaga thayo na nyoko na nyoko no wonaga thayo hena mundu ratwirorera haha tha ici na ringi ni mundu wounded nena thira muingi muno ethini wa kiko violence ni arahurwo na hena mundu ringi umwendaga na hau nja na ndamuhea chance ni anyenda aria maramwenda ngamwe baba itu ndikare haria matunyue Atioga andu maramada hau yendi ngemugiria guikara nao uyu ni endagwo ni andu ukamuona Ngai ati umwe kana eri kana atatu ona tiria Ngai ona makiugaga mathia oguo na ona uyo ngimwira ona ingiona he muhiki wa mugeithio undu na ringi na ga sign fulani ngimwiraga na acoka agoka kanjia ati na nuyu nigu we akiri njoru muno Okay, gwetewe muhiki weho amugeithia na ringi nyone muhiki ucio ageithia na intention ici ho ingimwira jana we mutwe muru muno na tondu we nyoko ngoro ya kwendwo ni ahiki na ti wana ona ni ari rwimbo rwitagwo kiumbani uyu ni mundu wa hiki ni thakame ya hiki iro endetwo muno muno ri ahiki kwanza mamwendete muno ndikio kiria ndonire kana nikio makionaga ni arumaga ni mathoragia ni arumaga ati auga ni ati mathoragia nio mathoragia ni arumaga ni gukire akoro mano anjirire tundu kimurie murie ni aheaga ringi karutha kanjira atiriri thio garurire garura githai Kire mucere wa ndengu muno Jesu itu wa kai we ndio kuria ndengu Kai cero rethire to be continued guy kai tondu ngimuhita by the way ndungimuhita uria ngienda gwika ndungimugiria ta mundu riu ni ndimwiraga atiriri we wona ta mundu agikwenda ri no na ndu ayuke guku njukire na matharu wathi ugethe mundu ukiri na tuindoi kunengera kindu ndu agikwo waruta wira wa tuhu na akimenyerere murimu waruta wira wa tuhu Igeti otinde farua hau kiria Riu njuri atiriri riu muikaraga nyumba imwe as a husband and wife yeah, we are happily married okay kethiga kuga tondu ringi ndahota ukiuga uguo na ringi toko ni agicoretio undu ngina ndiu we akiugire he is happily married we akiugire uguo we arie riu muikarite miaka igana kuma mwahikania na almost 5 years now 5 years mugeretie hey this is very serious ni hota gwatha mutumia uyu nyoko wega ndagiathika ni akuiguaga wega njiguaga wega muno na ndwendaga wana ni urimu ndiruganagia nageci ati we wa gucheza asa umuria tangiri umuria nagia ndi murokere riu Julia riu ndimahotire ku move on Julia niki wendeire nyoko you know what do you know nyoko uyu waku ri you know already niki you know wanagera kundu kuingi muno but there must be something special with this man he's so humble ni mundu mwe humble he is handsome you can see of course yes he is handsome he is humble na ti mundu ri oterago nona he mundu uri ungira uria mutangisolve undu nake uria yani you can no musolve maundu manyu ni aragia you know you can ndakorwo ni ahitiirie ri ingimwe kaundu ni acoka ni ahota gucoka kuika ati ni tukaragiriria no ya mundu he kundu wana korwo wikuo uria wi mwinake ri ugathi kumuria no rekiri undu munaniki agakugutha ruhi kana ugeka atia
tunawezanga kusolve vitu zetu ne muini tani ndangiragia guthie kirabu kuonana na andu ni araku understand ni aramenya haria ndathi gucemania na itonga cingihe wira ona ngoro ni arume ni arakorwo akimenya ndina ona nie kiria njikite riu ni ndimwiraga ndina ng'ania na twi handu fulani in case unataka kuja utanipata hapo unaona so na gukorwo kiria ni honest sana naona tu thaici ni nyoko na thaici angiuma na njire athiko ona ngeja we ndi handu fulani na ndenda gukuona na ndi handu fulani na twina ng'ania wenda gukauka yani ni mundu truthful ni mundu truthful ona angigwa no akwire agwa ni akunjira ni akuheaga thayo wega hata anajui ndire ndona thayo tu ucio ndire ndawona handu ha nyoko niki you know mutumia waku ni muini handu hothe naki uguo na ithui especially men twendaga mutumia utari turakioneka utari shouting what is special about this woman fata ni gwitikira tondu wa mwendire ni witikira uri hana niguo hana ndimugiria kuina nikio kiheo kira githiini wake ningi ndamugiria ri ngui ni yambia mucii ndakira getha indo yarute wira wake weri waje ni kiria gutuhe kawewe wa munyaka uriku nike ona igwa ndu marora gidonia mase akiuria atiri we kawe wa munyaka uriku ngai waku ndarekaga wage na ni reke ngwire na undu nduire nyendete ni thuire gukorwo ndi single mother na gwicia nikio ngai anjiguagira tha na tikuga ati single mother ni oru aria makoragwo hau single mothers ri ni ihiko ciao ciaremire kana ringi ni kuri ni wanu yothe athi kuri umire ri na matigana na muthuri ri nia ndire kihiko ringi unaona ndire kihiko ringi augire kwenda guikara single ni uri onirio ni kia mbere unaona ni uri onirio ni kihiko kia mbere akiona atiri ni gwenda kaba gutura single na he mundu bado twikaga single ni gukorwo ni by choice kuga atiri ndirenda gwathwo na ndirenda gwikona he mundu twikaga single ni maundu make we mwenye but mimi pangu mundu andu ingi nginya ni wona mundu ringi agikwira kiundu agakwira sasa unaweza ngaje kuishi na mwanamume mutakate guikara na mundu rume nyumba ni ndiwe ndingiikara wina wira waku wina mbeca wina ritwa riaku au fikuwa na mwanaume kwa nyumba unaona but mimi kwangu ni ndikagira mathafu makwa ndikagia kiratu-ini kia mundu ungi mimi napenda marriage sana ni nyendete kihiko na ngucia nikio ngai andoraga na ritho ria tha no riu ringi icio ingi ikiaga kuwaka hazikuwaka na hii kama ndio imewaka ona gikoro riu ndiendaga kuga ati ni the perfect ama mimi nini I'm not perfect but ni juga ni tha cia ngai no we ndona ni ukoragwo hingurite kamwe ki ati ndungigio ni undu utoro-ini wega riu ucio ni undu tageta riu ona nyoko angije ati ndimuonete hau menye ena ng'ania umuthi kiki ati ndi stress ona ni nguthonga wega ni thina bata riu ni njikare uguo na ndimenye nona taru uguo riu twaikarire nake he thayo ri nguthiku ni horeire no ti ati no riu thina rake ri ni okianjire ni njikare na mundu ungi ningi na mundu ungi naki ona ni guikara hau ni uguthie nawe ibange ni gwibanga tondu riri we wagithiniki na ni ndikuhitagiria na ni ndiragika uguo nyoko wewe wa ngai ni kigeranio kiritoi tondu riu menya you are injured both of you na ni mwatungana handu kwira andu monaga ta wikarirwo ni uyu nyoko kaba guikarwo na mucie waku rugame ko guikarwo kiko kirugame ri ndikarirwo ona ndenda guikarwo na mere ndikarirwo huyo wara kere akora ngai icere kuri ri ngiri icio ri ngiri iyo yarire ngiri ndaire na ngirokera riu ri ndi murume ka korabo inyweri Mtoto ina rwimbo rwitagwo Heart Winner. Do you have plans in the future? Yes. So many plans. Cia kuina hamwe. Kuina hamwe.
weta atia kuhingura biashara hamwe gwika uhiki nitugeka uhiki no turi akuru muno wagite undu ungi wagite undu wa gwika hai diko dara interview andu riruta ijue ha you are not faking it no nitugakoro turi akuru muno wagite undu ungi wa gwika Joho nyingi na mikando mucoke mukauga kwa kio ikimurera riu no turi akuru tuti undu tutigite hena riri ndenda turikiri na conclude atiriri hena kaundu wa gweta hake ringi mutumia very single na ringi nienjirwo ni kiko mundu wake wa mbere no hote kwaria nake umwire you can still love again aria ringi urariria andu aingĩ thikũ ici matiendaga kũigua ihiko ndikĩmenya nĩ atĩa gwathire no njuge atĩrĩrĩ kĩhiko kĩu gĩaku kĩa mbere gĩtikanagirie wage mũndũ ũmweherie maica-inĩ maku no hakorwo hena mũndũ real woka maica-inĩ maku na niwe waku na niwe wabangĩirwo nĩ Ngai usikae single hapo no ũkorirwo we nĩ kwenda ũrenda gũikara single but we are single na ni wakure ni kihiko kia mbere andu ni mahika nginya mena ciana 5 na kihiko gigatũra angi makahika nginya ona akothe wenda ndakihikire kia gĩa kaigana nginya andu manyandike riu nie ni akothe wa central na kuhika maita maingi matikanagirie ati wone mundu ona wa 10 na ringi wa 10 niwe waku Ginyana tu ona gukangiraga nyoko tugiuka haha ndamwira atiriri he mundu muthuri tawe Ngugi we wathire wona kairitu kega biu na ndujugire gwe tondu ni jamani na muhiki wiho ugutwara mwithikiria thiete muno ndamwira atiriri mutumia uyu ri ringi no akorwo ringi single na akorwo single niki akorwo single tondu mwithikiri ucio aratwara uguo ri athire na ringi eciragia ni virgin na ni aturirwo ni mwithikiri no na meciria maruru ngari cio ya mwerekero riu show enda guku riu agiturwa ngutha tuhe icio tuhe ohoro bururi ukirite ki utaririe urenda kuga nikio magithia hane muni ukona ingatwo na igite ni vanjo agwite ni vanjo no ndari ahutania na mundurume no kiundu giki areka maguru uri murigo thio urathio utaganuka uthia wikite te wewe weciragia wi virgin riu gathi weka uhiki weciria atiriri he ni muthuri wakwa araria indo hiu indo ciumite mwaki-ini no muthuri athi kuria karigwo hikari ku hey hey what is the result there the result how ri atiriri athuri matia kuona mundu tari wathi wa hosti gatoero kau wona tageka uru ndukaragie uru ha mundu ucio tondu ringi meciria-ini make oe ni vanjo by the way tia kumuruturura nguo ndukamuruturure nguo tondu ndwiriri kiria giatumire akorwo abaithikire na githukirie ni atakaga banya muno ekaga maguru pa ina party ino ciathaka ina party ekaba tari waingi na matimenya ati ona ingi mati maturirwo nu tondu nduri waigua kiundu kiria mundu igua ati da ateniaga ni tamenya uguo mugaga atenga mundu eka atenga ni ukora thakame gandu dia cionire wacionera kuna watigire muithikiri iguru watuire muithikiri watigire ina party ni iguru
ira pati ugekayo chu chwa waigo murigo diwa Nyoko o tigara buhoro wa muithikiri agana muithikiri kwa yo ne atwara show werekero ngi mweru riu kiriri atiriri Nyoko ri I want you to address kwina arumetha ici ina toxic relationship no riri ina toxic relationship mundu matiraiguitha ni ndaramuhe thayo na ki na we ni wahotire kuma thini wa irumiria no giko kigia thayo no mundu mecio ena opportunity ya kugia thayo hindi ingi ni wega kiundu ingimwira na kiona tufuri toromene tuingi ni depression ni ikona arume oigoro ndiragio ni gwaku atu ndungi ni ingikwira umagara gethe thayo indo ciothe cia thakame ni cia arume na uthayo we naguo wega mesi ni marelaxire fiu beautiful. What else can we add? Kia mwisho fiu niki wisige niki gituma relationship ya nyina waje waki tondu ni twanyitanire andu ega andu moaine wega no kingira kiko-ini kiria wendaga andu characters tiratwarana are you friends wega nyambo cene tuli yana uyu gucukanaga gucukana no gucukana gukie tucukana gwakia tuli aririria cia ngugi kabundu kau ri kabundu kagaru muno koragia ida bore abere getire torora ngakwira ati ino wonire ngugi gacati kau mana ko kae anga ni keru tutikoi we are friend first muri arata mkwe mabe tau no uthio oneka mucene uguo uhurire Nyoko gwathio na nona ona na studio igithi njigwetiriri njigwe he mundu waina na melody ene njikago ngamurekondera ngamathikiriria unjire roina tarwo nake akoya audio akaria na audio ngai ru roboke numwetia kuina nyimbo ciene na gihetukirwo ni undu ukorogo we nguu yake nati Hi, thank you so much for coming. Ni mwetikira guka muno. Ne mutia yoka kura gwitu mweri 3. Ku twekuo. Ai. Rocine tene okagora kimende. Mundu kinyua kanya mwagithondekerwo. Muthenya cio nganyora ndiratigite. No kari sabu handu hega tuikare handu na maina kei tukene. Maina kei iria goka kuu uguo nigetha rake akire tono bwana wendete gukena ri. Ona kirete gukena. Mwere thayo kundu kungi. Ndugaikarĩrwo. No ni muthuri mengo cia uke gwi thayo. To ni muthuri ndari maundu maingi. Riu ri YouTube yaku itagwo ate nigetha guys let's subscribe to this channel. Let's support them. Tuma support because ni matukenagia muno. YouTube yaku itagwo ate? Wanja Asali na thank you muno nturakinyiria 100k subscribers. Ndio tukinyie magana meri. Twambe tukinyie magana meri. Twambe tukinyie magana meri tuthie tio uguo. Na thank you muno nikenaga ni inyui. Nyoko YouTube yaku itagwo ate? Atire undu ungi ni Nyoko ya Njeri. Nyoko ya Njeri. Facebook witaga? O Nyoko ya Njeri. TikTok, YouTube kura guothe Nyoko ya Njeri. Instagram Nyoko ya Njeri. We Wanja Asali guothe. Wanja Asali. Agora ku guothe ukugora na ritwa riu. Haya namba yaku ya thimu mundu ngenda gukinyira. Ni mu perform magongona mara performaga na kinaki. Perform maga mohiki uthoni rafu-ini. Nginya irua-ini. Sherehe ciothe. Yaani mundu akiruithio ri Wanja Oraida. Ni Wanja Oraida. Yetirwo. Mundu ngenda namba yakwa ri 0729 918 934 0729 918 934. Thank you. Ukire masabiki maku magwikie kanyamu. Masabiki maku muthikijikie kindu ndimo harute kona. Anyway, mashabiki makwa ndimwendete muno mundu ngigwa tangiikia kindu. Thank you. Nyoko tuhe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ni 0720 145
026 iyo niyo namba ya nyoko mundu ngikwenda mundu nginyenda mundu ngenda kuhe kawira mundu ngenda kunjiga no ndikĩigĩkaga niĩ ndiũmbagwo ngai rĩu ũguo nĩguo wĩikara nyũmba tũikaraga ũguo it is working wega anjĩrie ndĩmwethere mũhiki wa kerĩ no akorwo kĩgondoro nĩ kĩigana gũtirĩ marakũribia ũrendehera rĩ nĩ nyendaga kĩgondoro endaga kĩgondoro ũguo nyondo ndungu nĩguo endaga endaga kuga kĩndũ kĩramũhumbĩka nĩ nyendaga rugarĩ mũno nĩngeretie kũmũrehera tũigana ũna auga kau nĩ kagoci kagoci nĩ karigũ karĩa arenda gacukari arenda kĩrĩa arenda irigũ rĩrĩa rĩtagwo rĩa mũtore mũraru ona mendagio baraya bara kĩbaũ harĩa Kiai thengiũ nĩ tondũ wa gũka that was so ndirĩgĩte gũkena ũguo it was so wonderful na nĩ twakena mũno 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 na tugacoka na mũgoka kaingĩ gũkũ tigai gũtũragĩra gũkũ nĩ mũciĩ mũgoka ũguo na tugakena mũno thank you so much asante sana thank you ciũria icio ingĩ tanoria ngoria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩkĩnyendie mĩgũnda haha Terrain Africa marĩ okuo hamarĩtwa makwa mwĩroreri njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Terrain Africa tũĩkaine nĩ ũndũ wa kwendia mĩgũnda na gũkorwo twĩna wĩhokeku wa hali ya juu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nguoya kamweke gaka gũcokeria aigithia othe arĩa magũrĩte mĩgũnda na ithuĩ marĩ gũkũ Kenya na nja wa Kenya thengiũi nĩ gũtũ trust. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩke kaũndũ kamwe tu ndĩmũtware thĩinĩ wa project iria ciothe tũkoretwo twendetie na tucoke twarĩrĩrie ũhoro wa project iria twĩnayo. One, nĩ tũkoretwo twĩkĩte project so far 10 project within 1 year tondũ Terrain Africa twambĩrĩirie wendia wa mĩgũnda November last year twĩna 1 year old tukanina 2 years November this year. Nĩ twamũcokeria ngatho aigithia nĩ ũndũ wa gũtwenda ũguo tũhũ na gũtũ trust. Ti kawaida kũgũrĩra mũndũ ũtoĩ mũticianĩirwo nake ona ndũĩ kwao nĩkũ no ũgatũ trust ũguo tũhũ na mbeca ciaku na ithuĩ tũgagũcarĩria mũgũnda. Harĩa arĩa othe makoretwo magũrĩte na kambuni ya Terrain Africa nĩ tũkeneire gũkorwo nĩ tũmũnengerete title cianyu ciothe na ikamũkinyĩra o kũrĩa mũndũ aikaraga. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmuonia sheet ya project iria ciothe tũkoretwo twĩkĩte tondũ kũrĩa andũ mamenyaga harĩa agũrire mũgũnda na rĩtwa rĩa garden ĩyo. Arĩa twambanĩirie nao Woodland Gardens last year tũgĩũka tũgĩthiĩ Eden Gardens. Ha andũ aingĩ nĩ mamenyaga mũno ha nĩho twambĩrĩirie gũkorwo nĩ tũrahota gũkorwo twarĩ na ambassador warĩ ho wetagwo Esi. Tũkĩrĩkia hau tũkĩambĩrĩria gũka gũkũ guothe Terrain Annex 1 na Annex 2 ciothe ciarĩ phase igĩrĩ cia kuhanĩrĩirie. Twauma hau nĩ twokire project yetagwo Complex. Hau niho naho twambĩrĩirie kũiyũkio nĩ andũ mũno tondũ gũkorwo tũrĩkĩtie project inya within a quarter an year andũ nĩ matũiyũkirie na njĩra nene na tũkĩhingũra project ĩrĩa twendirie na thikũ 7 yetagwo Complex. Ĩyo nĩyo twendirie na thikũ 7 tondũ andũ aingĩ nĩ mokire. Ngai agĩtũhotithia gũkorwo nĩ twahingũra project ĩngĩ yarĩ mega yetagwo Bustani. Bustani yagucĩrĩirie aigithia mũno tondũ yarĩ gatagatĩ ka andũ harĩ developed mũno na yahutĩtie bara na tũkĩmĩendia ĩgĩthira. Twauma hau angĩkorwo aigithia nĩ makũrora nĩ twageririe kũrora kũndũ kũngĩ tũngĩigithia na tũgĩthiĩ Joska Mala along Kagundo Road. Tũgĩthiĩ na tũkĩhingũra project ĩno twamĩtaga Bahati. Andũ aingĩ nĩ makũririkana tondũ kuma haha Complex nĩ twakorirwo tũkĩ-engage Prophet Peter akahoyagĩra mĩgũnda itũ kuma ũyũ na ũyũ na tũgĩthiĩ nake kũrĩa gwĩtagwo Bahati kũrĩa Joska. Project ĩno nĩ egucirie kaũndũ karĩ ho
tondu andu aingi mafamiliarizaga kundu na ritwa inene tariu matu ni ritwa inene no woka thini wa Jos Kamala ni like a village ni ritwa ritaramenyekana muno koguo ni eguciria muno tondu andu aingi aria matuhuragira thimu maturagia Jos Kaiko uguo tukiamba tukirelocate tugicoka kuria tuikaine tukihingura another project yetagwo Riverview project ino nayo twahoti kumendia na ihinda riu kurari na mbura nene muno ona tukimendia na igithira na tukiheana title out of this migunda yothe no mugunda umwe utariho na migunda no yothe ni twendetie na tukaheana title gitumi kia nyonanie sheet ici ri akurendo matari mamenya niki ngoragwo ngiaria uhoro wa deed plan uhoro wa map ni kanyamu gaka ni guideline ya gukunia uria migunda ikoragwo ihana na ikoragwo icoretwo o uria mugunda uhana ungirwa mugunda uyu ri o uhana like a hammer kanyundo uguo mugunda uguo niguo ahanaga ungirwa mugunda uguo coretwo no uguo ahanaga uyu no uguo ahanaga yothe uguo murona icoretwo niguo ikoragwo mugunda ukoragwo uhana tondu uyu ni wira urutitwo ni surveyor thini wa video no gwika ni ngumunyitithania na uria tuthiaga tugeka site visit kuma haha tukauma office tukoya client aitu tukamatwara kina mugunda ngimuririkanagia ati twina project itari haha iretwo Barista Garden wega wa project ino handu hetagwo Kivandini ni just 10 minutes drive kuma Matu town ona we Matu town ni wahota gukorwo ukiona gate ito we Matu the red color hali iguru uria tumigemetie na matawa ma mugunda makana utuku mundu ari Matu no amone so ndirera mwigithia bitu wa kambuni ya Train Africa uria utuwi na aria magurite na ithui na aria marenda kuigithia na ithui guku gwa kambuni ya Train Africa ni tuhingurite mirango itu yothe na nie heanaga namba yakwa ta CEO ni undu wa kiuria giothe unginjuria either ni wagurite mugunda na kambuni ingi either ni wagurite mugunda kuma kuri willing seller willing buyer andu acio ujurie kiuria kigie mugunda ni ngucokagiria namba yakwa ni 0713642221 iyo niyo yakwa personal na ndi namba igire kahinda karia tugukorwo tukendia project ino njeru Barista Garden ni tugukorwo tukimuonia video cia migunda ni undu andu aria mangihota gutuma andu ao na aria maguraga tu na kuona ni tukumuonia uria hana wega wa mugunda uyu kuma barabara ya Garissa Road ni 800 meters kina mugunda-ini tukarigicirio ni mathukuru tukarigicirio ni andu mokire majirani na magia kana makiamua magutura ku na mundu uria utukuhiririe muno twi maguru-ini ma muci wa governor wa Matu ku ni ku kagakonera andu ake uguo na makaranithia 1-2-1-2 ndirenda ngwire advantage cia mugunda uyu wina pure red soil gutire handu tukanite ati tondu kuria ni ikamba-ini wina muthanga wina ki ni pure red soil mugunda witu ni tuirigite number 2 tukairiga na laser wire all through laser wire ri ni rugiri rwa thitima keri ni twikirite gate na tugekira security guard tugacoka tugekira matawa all over na ni njiraga andu aingi atiriri tutinagemia mugunda uyu ati for the sake of selling ni mugunda uyu twa add value tari kambuni ya Train Africa no ikwenderia 350,000 nawe uhe 6 month ukawendia ati ithu twa add value tukirora ulioka resale value ya mugunda ucio 2 ithui migunda itu ni tugradete bara mugunda uyu na ni withi na plot igire tukagrade bara plot igire tukagrade bara citu iyo niyo tureta Barista Garden Matu ngirikia ni ngoda kumwira office citu ikoragwo Ruiru town tucerere 3rd floor room 304 building itagwo Star House kana utuhurire thimu ya office 0794 355 161 iyo niyo namba itu ya office Ngai wa mwe wa murathime na mwike maundu mega mugioka kuigithia thiini wa kambuni ya Train Africa bye. And finally Promito ni hari ngurani ya kugia na kiroto na ni hari ngurani ya kuona kiroto giaku gikinyanira. Promito makwiraga ni hinda riaku ria kwigira na mucii tuko kumenyithia ati no wake mucii waku aiko ni ukorwo wina itanya ria gwaka either ruthingo either nyumba either rugi kana kindu giothe wenda gwika kia mwako urabatara guthi gwa Promito uhingure account na umonie mwako urenda gukorwo giaka makuhe 70% na berute 30%. Leo ngurani yaku ni gukorwo ati nduhingurite account tondu kwina andu mokire guku gwa Promito hinde twambiririe kwanirira makigia na mucii ta uyu na uyu no uyu
ono yo ni arikite kugia na mucie ngurani yaku naya ni ati ni metekire kwikinya ria witikio makihingura construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyumba ino Promito makimahe 70% no makiuta 30% makigia na mucie ta uyu onawe no ugie na mweke wa gwika uguo ungitikira guthio gwa Promito onawe kioneki giaku gitie guikara meciri-ini maku ukione na maitho maku Promito Limited kioneki giaku no gikinyanire na tugagucokeria ngatho turakunyita ugeni urigi tuikarite haha mweri 3 mweri wa September tukura gwitu mucii tukihingura nyumba ya my mother kuma free tugatinda ku nginya utuku wothe ku nginya andu makanoga tukamunyita ugeni mugetikira gukorwo mukitire hamwe ni tugakorwo live Facebook wothe guku wothe tugamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu thina mbe na gu subscribe na gu share na gu comment tuna hindu ingi ngai enda ni wega thank you. Uri mwega njitagwo Monica Wangui wa Kagoni na ndi kundu gwitagwo Kimende kwa mama wa Murio kana Ngugi wa Karanja na tariki 6 mweri wa kenda kururira hau tugakorwo kundu guku tukihingura nyumba iria akeire mamu wao na ni ngakorwo kuo tugacemania guku tariki 6 mweri uyu turorete wa kenda.